Anaitwa Ria Jesu. Mnapenda bishop wetu? Let us appreciate our bishop in the house. Tumpigie makofi mazuri. Maandiko maugaga atiriri ata ciana cia Isiraeli cioraga tondu itiari na murithi riu ithuĩ nitukoragwo na murithi uria tũrĩithagia na niegũtũũra mũno niegũtũũra mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Nĩmwendete Reverend Joy? Nĩmũmwendete? Tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Praise be to Jesus. Ya gatatu. Nĩmwendete ũtongoria wa kanitha ũyũ? Nĩmwendete atongoria?